Ngacemania na kahe gaka harĩa ũguo kĩrũngi na kahoire mũtu na soda. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno na ngĩũria kana kanini ona kahoe mũtu. Makinya magoka nginya guko kwao na rire ndokire kwa ndona uri akuhana ni ndaririe na karango na karango itikira ngucokeria ngatho mbere ya muingi uyu wothe tondu rire ndatumire karango video ni thimwa horeire akijuria tiri Anita video wa ndumira yakwa nyina maina ri uguo niguo kuri ndamwire uguo niguo kuri karango akinjira thabari no ndoguthie beika ni ngukunyita guko na thuru karango ndo amuraya ona koro wana horwo ona koro andu manaria ingira ngai uria wonaga hithoini giko giki kia maina gitikana riganire hari ngai ona thu singigoka na njira imwe ni undu wa giko giki wekire agacihurunjaga na njira mugwanja karango ni ugutorania kuhorwo ni ukuhorwo na ni mekwaria maundu maingi no ndaria ndi guku ndokire mucii wari na mathina maingi muthuri uyu niwe watumite tukorwo twi haha tondu nie ndingiahotire ndi wiki koguo ithe wa muraya ngai arokurathima nake ngai uyu utumite wira uyu wothe urutike hamwe na mafans aitu arata akwa a TikTok arata akwa a Facebook arata a karango na arata aitu othe nie uyu tinie no ti karango wikite uu uyu ni ngai wikite uu wabingelele Anita Alex. Asante sana. Tugani kuka na. Yes. Amu akenya muno nyirire mamutire makoro mokenere ile otungato yo na jirane kayaro murandu ona inwe muramukira nyumba taisi ona ringi njaga gukira isi siana siani norandu kayaro mweka maundu nenda kumukira ndungateno ndungateno ni huragwo muno no ni ngwenda kuuga kiugo kĩmwe ngĩĩre karango wee nĩwe waiguire mũgambo ũrĩa ngai agwĩtire naguo niĩ ndiaiguire ona inyuĩ no anga mwaiguire wona waguagua nĩ ngai ũgũconora no ngai ndegũgũconora we mwathani arogoce ciana ci ciraĩrigĩria ciĩrirwo ciumagare rĩ kone ciaregire kumagara rĩ nĩ ngai ndangĩaconokire nĩo mangĩaconokire na ithe tiguo no metĩkĩra kũigua ciugo cia ngai
Baita masonori. Karagoni bokuira. Gaite gogo sonora. Amen. Nyenge moje kama uduma ya ona todo je ni ohuo wose. Diga. Karagoduka bwa guru. Na muigai wa joroge ino we bwa kimba moti utare matunda de kagatia. Doika gali o mahiga neihe. Don't talk to you now, my dear. You are getting the new badge. I'm not going to have a hand. And I'm going to have a hand. I get to add one, my corona to all you. Maro is from a day in the world. To are you? Can I go to you now? I'm going to go to you. Amen. Now you're going to get it on. I am where one carago with the queer girl. Told me how you're not going to. Kalau dia nak nak kau bunyi dia sama fati, nak kau dia properties, aduh asyik dia kebu. Bodoh nak kau dekat sama fati, tama ya mau kebu. Atau nak kau hegi suara hegi suara nak ragu. Asa. Bodoh kau dekat sama fati, mana dia okey yang ini mana mau kebu. Ragu tu yang penting. Buka aku aku. Yang ni kini tanya bosi, kini kita ini tamu esyana. Siro
tua buona che ho ne cuore na dai wonaga mari ameta gera idene mari mega kana memoru moto ni terere musara gaya sura amen wapikelele ya heaven hello aya asante sana.